Maria tukuhariirie Inooro hwainĩ. Ndi mundu uri wahirwo ngiri 22 cia nyota ndiroka ndiambia wira wa kwendia matunda ha bara no riu kori horo wa ukiro muthi mbeci ciothe ni ciathirira riu ndati gwitari onake ani ndirarigo ni ciake turakiheagwo Ojoria githura igia 45 gutara hathara thutha ifada ciao kumomoro ni ruhonge rwa Kenya. I find that you are hereby sentenced to death. A death warrant shall be transmitted to the competent authority for signing and carrying out of the sentence after 30 days stay of execution. Igoti gutwira Julius Macharia kuragwo thutha wake kuhama kairetu ka miaka 7. Atongoria a Nairobi kugayukana iguru ria ngwataniro ya thirikari nene na kaunti ya Nairobi. Oko mwana witu mwina information ya kuire twire ni akuire fata ni mutucokerie tuthie tuthike oko ni ahurirwo rithathi twire ni ahurirwo rithathi mutucokerie tutware thibitari ndaigani turihite sha si tumeripa sha na family iria Edwa ao moreire Russia kuria thirikari maheaja cioria mathire bururi-ini ucio. Shokere gatha cia mwanya ni kunyitana na ithuĩ na gũtwĩhokera mathaa maku na gũtũcagũra nigetha tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rĩrĩa gũthererũkire thĩinĩ wa mohoro ma Inooro hwainĩ. Stanley Kinyanjui nĩwe twĩ nake ũmũthĩ arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko na nĩ njĩtagwo mũrĩki wa mũcoki na tũkwanjĩrĩria na riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri. Nicholas Julius Macharia mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 35 ũrĩa wetikĩrĩte gũkorwo ahamĩte na kũraga Tamara Blessing Kabura atuĩrĩirwo kĩoho gĩa kũragwo gĩa gĩkuũ nĩ igoti inene rĩa Nyeri na itua-inĩ rĩake mũcirithania Kizito Magare agwetete njũragano ĩyo gũkorwo yecirĩtio ĩkabangwo na ĩgĩkinyanĩrio na njĩra ya ũnyamũ. Riboti ĩno tũgũkorwo tũkĩreherwo ni Kamau Mwangi uria watinda igoti-inĩ na guthikiriria itua riu na gutuharĩria riboti ĩno. Nikio gikeno kiria kiambururukite igoti-inĩ inene rĩa Nyeri wakana mĩaraho thutha wa mũcirithania Kizito Magare gũtua Nicholas Julius Macharia oragwo na njĩra ya gũitwo kũrũmĩrĩra ngero ĩrĩa atongirie Tamara Blessing Kabura mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 7 mweri wa gatano mwaka mũhĩtũku. Agĩkinyanĩria itua rĩu igoti-inĩ rĩkũiyũirwo Kizito atarĩirie ũira ũrĩa warutirwo nĩ kĩmaramari kĩu gũkorwo wacorire mbica ya mũndũ wehotorete kwananga mwana ũcio atekũmakio nĩ kwagara ihoto cia ũmũndũ gĩko gĩkĩ gĩkĩhĩrĩrio nĩ mwana ũcio gũkorwo arĩ mũratawe. The court finds that the ultimate penalty remains available and applicable. The sentence must reflect the offense, denounce the conduct in the strongest term and protect the society and serve as a deterrent measure. Therefore, accordingly, I find that you are hereby sentenced to death. Akĩongerera atĩ itua rĩake no rĩmũrĩkĩte kuongerereka gwa ciĩko cia njũragano cia atumia na airĩtu bũrũri-inĩ. Mũcirithania ũcio augĩte arĩ na mwĩhoko nĩ rĩkũnyita itemi kũrũa na ngero ici iria ironeka kuongerereka o gũgĩkĩa. Macharia erĩte igoti atĩ nĩ caitani wa mũtindĩkĩte kũhahama mwana ũcio. God is unable to discern any role played by the devil. The law does not recognize claim to supernatural powers. In this instance, the devil is innocent. Family ya Tamara Blessing na arũĩrĩria ihoto cia ũmũndũ nĩ matũgĩrĩtie itua rĩrĩ. Aciari a Tamara makiuga rĩu nĩ mekwambĩria thabarĩ ya kũhonia kĩronda gĩa kũrwo nĩ mwana ũcio na njĩra ya ũnyamũ. No mũthĩ Kizito nĩ ahe mwana akwa the justice she deserved. Tondũ kwĩna hĩndĩ ndaikaragwo ngeciria ruo rũrĩa kagereire karĩ kana kanini ũrĩa gekirwo. Mũndũ wothe angĩkorwo akĩhahama mwana nĩ atuonia atĩ hukumu nĩ gĩkuũ. Nĩ agatũma ndũmĩrĩri kũrĩ mũndũ wothe wĩ kũrĩa nja bũrũri-inĩ wa Kenya haswa
ureciria kuhahama mwana na gucoka kumuraga. Atagicokia cira riko thiini wa thikũ 14 Macharia atanyĩtwo gũgaitwo thikũ 30 kuma ũmũthĩ thutha wa fairo yake kũhingwo igoti-inĩ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Egio Kamau na riboti yo tugotware mwana wa Githurai kia 45 gũkũ na kuma Kirima onjoria thoko-inĩ ya Githurai 45 no hathara maratara thutha wa ibanda ciao kumomorwo ni rũhonge rwa waki wa barabara nene KENHA rũrĩa rwĩna mũbango wa kwaramia barabara nene ya Thika hamwe na nginya gwaka thitĩnji ya mbathi mĩkĩra-inĩ ya barabara ĩyo. Onjoria nĩ arĩa mendagĩria ibanda-inĩ hakuhĩ na barabara nene ya Thika. Mwandĩki wa mohoro ũgĩtwo Moses Gigi atinde mũno ũcio wa Githurai kũrĩa agĩte na mweke wa kwaranĩria na onjoria matiganĩte makĩmũtarĩria hathara ĩrĩa monete thutha wa mũbango ũyũ wa KENHA. Na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Makirima ahũri biacara arĩa mendagire indo ciao ibanda-inĩ mwena wa Githurai gĩa 45 makorire ibanda hamwe na indo iria mendagia cimomoretwo nĩ matinga ma rũhonge rwa gwaka barabara nene KENHA. Onjoria ya magĩtigwo magĩtara hathara nene. Ngiuga ndĩ mũndũ ũrĩa waheirwo ngiri 22 cia nyota, ndiroka ndĩambia wĩra wa kwendia tũmatunda haha bara, no rĩu kũrĩ ũhoro wa ũkĩra ũmũthĩ mbeca icio ciothe nĩ ciathirĩra, rĩu ndatigwo itarĩ onakĩ ani ndarigwo nĩ ciake tũrakĩheagwo. Ndagĩria gĩbanda harĩa kĩanda rĩu ndakora nĩ cibomorirwo ciothe na njũkĩte gũkũ ũtukũ na nĩrona ũrĩa hana. Wakora mawĩra maitũ mothe nĩ mamomore na gũkũ rĩu tũrehokete ithuĩ tũrĩa ahũri biacara tũtirĩ na gwa gũthiĩ. Na tũgĩcagũra thirikari na twaciragia nĩwe gũtũtetera na rĩu tũtirateterwo. Rĩu thabarĩ ya gũthiĩ Singa rĩu gũkũ nĩ gũthiĩ Singapore kana nĩ gũthiĩ gũkũ Russia kũrakĩrwo. Tukagĩa na kĩeha na kĩmako tukarigwo kaĩ tũrauma itara igũrũ tukagwa mwaki-inĩ thĩinĩ. Mũbango wa KENHA nĩ kwararamia barabara hamwe na gwaka thitĩnji nĩgetha kũnina mũhatĩkano wa ngari na andũ Githurai. Tũrahetwo notice no nĩ kwacokire kũroka andũ a gũtũbomorera matweherie indo, no kahinda kau karĩ kanini kau tũrahetwo tondũ nĩ tũrerĩtwo nĩ tũkũheo notice ya kwamba gũthama na tũkaheo notice ya gũthama, no kahinda kau gakweheria indo citũ gatinaigana tondũ andũ aingĩ nĩ mararutanĩirie indo ciao ta makonteina ta konteina terĩa ĩharĩa ũguo. Na kuona tirita rĩa mbere manamomorerwo ibanda ici rĩu makĩenda kĩhonia gĩa gũtũra gĩethwo na ahũri biacara ya metherwo harĩa marĩendagĩria indo ciao. Tondũ ũndũ wa mbere tũngĩrambire gwetherwo option harĩa tũgũthiĩ kana what next, no rĩu kũheo duration period ya 1 week ũkĩmomorerwo wĩra waku nĩguo ũra depend naguo. Andũ aya nĩ aingĩ mũno ũngĩrora. Andũ aya nĩ merĩtwo atĩrĩ tondũ matingĩiganĩra thoko ĩno rĩ maheo alternative. Nĩ mĩaka 3 ĩthiĩte na matirĩ maheo alternative. Na ona gĩciria mũndũ wothe mwandĩke nĩoĩ aheagwo notice ya mĩeri 3. Ona we wĩ mũkombori nĩ ũheagwo notice nĩ landlord ya mĩeri 100. Ndũngĩra andũ a Githurai arĩa mareka biacara ĩno atĩ wamahe notice ya thikũ 7 momore livelihood yao biacara yao ĩrĩa ĩmarĩhagĩra rent. Makirima onjoria ya maugĩte matiraregana na kwararamio gwa barabara ĩno no nĩ marenda thirikari kũmethera handũ hangĩ harĩa mangĩhũragĩra biacara ciao. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV kuma Githurai gĩa 45 Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Egi mũno Moses nĩ riboti kũgena ku andũ arĩa endwa morĩire bũrũri-inĩ wa Russia nĩ morĩtie thirikari mahe anja cia kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ handũ ha gũtumĩria ndeto ĩyo. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wao gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi maugĩte kĩrĩa o marenda nĩ kũreherwo endwa ao me muoyo kana matarĩ muoyo. Maya magĩthiaga na mbere ũmwe wae kwĩrwo njama-inĩ ĩno nĩ akinyĩtio igoti-inĩ kũrĩa ahingũrĩirwo kana aira magathikĩrĩrio thĩinĩ wa cira ũcio tarĩki 22 mweri twerekeire wa gatatũ. Gĩkundi gĩkĩ gĩkinyĩtie mũciĩ mũnene wa Nairobi na matanya ma kũrũrũngano nginyagia wabici cia ũbarothi wa bũrũri wa Russia makiuga nĩ manogete gweterera anja kuma kũrĩ thirikari kũrĩ andũ ao marĩ. Tũcokerio ciana citũ iria ciathire na ikĩingĩrio thĩinĩ wa jeshi ya Russia. Ciana icio citiendaga gũthiĩ kũingĩra jeshi-inĩ na marikurutirwo nĩ agents ingĩ ciacio cihetwo marũa nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya makĩrwo mathiĩ kũheo mawĩra bũrũri wa Russia. Ingĩaria ũhoro wa case specific ya my brother athiaga kũruta wĩra wa ũtereba.
no hĩndĩ ĩrĩa akinyire bũrũri wa Russia athire akĩingĩrio jeshi-inĩ. Marauga thirikari ĩna hinya wa kũigana wa kwenjera na kũmenya kũrĩa andũ ao marĩ, makiuga ona matwari nĩ magĩrĩirwo kuoerwo makinya marũmu ma watho, no nginyagia rĩu thirikari nĩ tetumĩirio horo ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa twoka ofici ĩyo rĩ, tell us the plain truth, tell us the brutal truth. Maũndũ mau moru rĩngĩ mũngĩkorwo mũtakwenda gũtwĩra rĩ, twĩrei nĩ tũgũthikĩrĩria. Mau nĩmo tũrenda kũmenya. Okorwo mwana witũ mwĩna information nĩ akuire rĩ, twĩrei nĩ akuire, bata nĩ mũtũcokerie tũthiĩ tũthike. Okorwo nĩ ahũrirwo rithathi rĩ, twĩrei nĩ ahũrirwo rithathi, mũtũcokerie tũtware thibitarĩ. Ndaiga nĩ tũrĩhĩte SHA, si tumelipa SHA. Ona kũhana ũguo, bũrũri wa Russia nĩ ũreganĩte na ndeto atĩ nĩ ũkoretwo ũkĩoya a Kenya na kũmahenereria na gũcoka kũmatua mbirarũ mbara-inĩ yao na Ukraine, na kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ wabici ya ũbarothi wa Russia Kenya. Maugĩte o kĩrĩa metĩkĩrĩtie no andũ arĩa mathiĩte kũu kĩwatho maingĩra rũhonge-inĩ rwa mbirarũ kũng'ethanĩra na Ukraine. Edward Gĩtukũ ũrĩa nĩ ũmwe wa ekũĩrwo arĩa manyitĩtwo makĩgwetanio na njama ya gũtwara andũ bũrũri wa Russia nĩ akinyĩtio igoti-inĩ. Cira ũyũ ũkĩrĩgĩrĩrwo gũthiĩ na mbere tarĩki 19 mweri ũkĩte wetatũ, kũrĩa andũ 22 merĩgĩrĩirwo gũkanaruta wĩra wĩgiĩ kĩrĩa gĩathiaga na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui. Thengio Jenga na riboti yo tukire na mwihoko family icio nĩ igũkorwo ikiamũkĩra ũhoreru na makiona anja iria maretha tũgũtware gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa atongoria matiganĩte kuma kũrĩ abunge nginya ma MC ya kaunti ya Nairobi mena meciria ngũrani hoka nĩ ngirimiti ya ũruti wĩra gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi. Arĩa maratetera mũbango ũyũ maugĩte ũkĩte kũguna Wanjikũ wa Nairobi, nao aregania guo makiuga ũkĩte kũguna mĩhuko ya anini tu. Gitonga wa Wambui nĩ aratarĩria. Ngirimiti ya ũruti wa wĩra gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩthiĩte ona mbere na gũtumũra maoni ngũrani kĩharo-inĩ kĩa ũteti. Abunge arĩa manyitaga mbaru thirikari nyandandũku kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mateteire mũbango ũyũ makiuga ũnene wa kaunti ya Nairobi ũrabatara moko maingĩ nĩguo aikari mone ũthii wa na mbere na Nairobi ĩkũre. The funds that will come under the purview of the Exchequer will be oversighted by the National Assembly. The funds that will come under the purview of the Senate and operational issues will be oversighted by the Senate. MCA a Nairobi mahokanĩte na gatagatĩ, amwe makinyita mbaru mũbango ũyũ gũkũ angĩ makĩregana naguo. Gĩkundi kĩa ũregani gĩgĩthagania ndereti ya kũhagũra Gavana Sakaja, ona gũtuĩka namba nene yugĩte gũtirĩ ũndũ ta ũyũ. Gavana hatirĩ ũndũ ta ũcio, no njuge kwa ihinda rĩrĩ tondũ nĩ mũronire ngirimiti ĩrĩa ĩrekĩrirwo kĩrore, na rĩu ngirimiti ĩyo nĩyo tũrabuata kwa ihinda rĩrĩ. Ta MCA ũmwe wa Nairobi nĩ tũrĩkĩtie kũmenya atĩ ona tũngĩrehe mũraika na maũndũ marĩa mehondeka-inĩ ĩno gũtirĩ wĩra ũngĩhota kũrutĩka na njĩra njega. MCA aya maugĩte nĩ megũthondeka kamĩtĩ ya mwanya na ĩrĩa ĩrĩthũrimaga ũtheri wa kĩgĩna kĩrĩa kĩrauma kũrĩ thirikari nene, kuona kamĩtĩ ya kaunti ndĩrĩ na hinya ũcio, ona gũtuĩka no haritũ kuona kamĩtĩ ta ĩno nĩ yaremirwo nĩ gũthũrima na kũhetha manji atongoria arĩa matongoragia rũhonge rwa NMS hĩndĩ ya wathani wa gavana wa tene Mike Sonko. Nĩho tũkĩerekeire rĩ, ithuĩ tũgũkorwo tũgĩpropose tũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo ad hoc committee ĩrĩa ĩrĩnyitagĩrĩra, ĩrĩa ĩgũkorwo na members drawn from different committees iria ihutĩtio nĩ corporation ĩno njerũ yũkĩte. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ namba nene ya ma-MC arĩa maranyita mbaru ngirimiti ĩno ya ũruti wa wĩra ĩtĩkia kana ũrege matirĩ maramĩona tiga kũmĩthoma. I do not even think the media has seen it, let alone the members. And what I say is that this is a document, just like any other official document, will come to the assembly officially. It is not yet at a stage where we interact with the document. It is coming to the assembly after the signing from the governor. Igũrũ woguo ataramu a mwathanĩre marauga ihinda nĩ ikinyu bũrũri wĩcũranĩrie igũrũ wĩgiĩ kaunti ya Nairobi kumana na warie na ũingĩ wa mĩhang'o yayo, amwe makĩenda Nairobi yathagwo na njĩra ya mwanya kũraya na kaunti ingĩ.
Hado-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Nĩguo Gĩtonga na riboti yo rĩrĩ ciĩko cia ũhami wa ciana ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ. Maabitha a borithi mwena wa Mũkũri gũkũ nĩ Runyenjes thĩinĩ wa kaunti ya Embu nĩ matharĩte mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 51 ũrĩa ũkũhithĩtio ofici ya cibũ thutha wa aikari kwenda kũmũtharĩkĩra makĩmũgwetania na gĩko kĩa ũnyamũ gĩa kũhahama ciana ciake 2 cia tũirĩtu. Aikari mwena ũyũ arĩa mekũihũrwo nĩ marakara marauga mũndũrũme ũyũ akoretwo akĩhahama ciana ici thutha wa gĩkuũ kĩa nyina wao makĩria ma mĩaka 10 mĩhĩtũku. Aikari oho nĩ mamenereirie honge itiganĩte cia ũgitĩri makiuga nĩ gũkoretwo gũkĩhũrwo riboti cia atĩ kwaya gũkorwo mũndũrũme ũyũ nĩ arahahama ciana ciake ĩndĩ gũkaga makinya megũtacũkio. Mũikuĩrwo ũcio rĩu ahigĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Runyenjes. Rĩu tũrenda kũmenya tondũ tũkire gũkuma kĩrako thaa 3 kwĩ riboti atumĩte tũkamba ya tũkĩigua gwĩ ciana ciendeke ciĩko iria tũrareka twĩta atumia iria tũreka gwĩkondemu nĩ tũngĩenda kũmenya thirikari yetu na tũkire ava kuma thaa 3 kwa thirikari yocagĩrĩra maũndũ marĩkũ marĩa mena binya gũkĩra mau makũthũkangia ciana. Ndeto ino nĩ tuona cia twĩkĩra thoni mũno nũndũ twĩta atumia nĩ twegua twĩna ruo rwa ciana icio no twende thirikari ĩtũtethererie thĩinĩ wa Mũkũri sublocation tũtigakoragwo twĩna maũndũ ta mama. Toikire ukinya hau tukinyete twacokeria ngatho na guthina mbere na kunyitanĩra na ithuĩ ndũgathenge mĩtambo-inĩ Inooro TV wona twacokereria nĩ tũkũmenyeria marĩa mangĩ tũkũharĩirie. Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingĩciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250, deposit ni 50, nayo balance urihe na mĩeri 6 na ni hamwe na marĩhi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ng'ondo kundu gũgwĩtwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahiũ, Murang'a ona matu. Kwa uhoro makeria hura thimo namba 0721077077 kana utoshere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maundu maiganona. Ndĩgĩmetĩkĩtie kuonja nĩ magũrũra moko. No wonja kwa mũru mũno rĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ makeiturũra makionia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ. Tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Na thikũ ici cia internet na kĩ andũ arĩa mathomete rĩ nĩ anini mũno matoĩ atĩ nĩ kũrĩ kahinda karĩa mũtumia angĩgĩa nda. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inooro TV.
Itocokereria tugutware kana tugucokie guku kaunti ya Nairobi kwina mururungano bangitwo muthenya wa Jumaa kana muthenya wa gatano na onjoria guku kaunti ya Nairobi ni moritie kana ni maikitie hoya kuri thirikari ikamahe ugitiri wa kuigana muthenya wa gatano kiumia giki riria mwena wa mungithaniro bangite gutabania mururungano thutha wa ruhonge rwa ugitiri kwa gukinyukiria makinya aria matafanirie tharikira kanitha-ini wa ACK wetima uthaya kaunti-ini ya Nyeri. Onjoria icio maugite matingĩenda gũtũngio hathara teria matungirio riria kwari na mirurungano muciĩ-ini munene wa Nairobi. Oho ni moritie mirurungano ikahanikaga kaunti-ini iria thina woneka handu ha kurehagwo Nairobi. Wakati maandamano inafanyika, tunaomba jambo moja tu. Ili jambo linatendeka kama limetendeka mahali fulani, tunaomba ikaweze kuwa maandamano iweze kufanyika mahali pale. Kwa sababu wakati watu wetu ambao wanafanyia biashara katika jiji la Nairobi, wakati maandamano inakuja, tunaona ya kwamba hawezi kupata chakula ya kila siku. Zaidi ya yote, unakuta ya kwamba biashara zinafanywa na wachuuzi ni biashara ambazo hazina milango, ni ya kwamba wanaweza kuwa wanatazizuia kuharibiwa na wale watu wanaweza kuja kwa maandamano. Bururi witu kwina watho rikuo wa gukorwo andu magika maandamano na ni witikirikite. No tukauga atahuria biashara ni tukoretwo tukihinyirika kwa kahinda karaihu muno. Riria maundu mahanika thiini wa mucii wa Nairobi, riria maundu moka matukora, tugacemania na bara na mikora na indo citu igathukangio. Twakiuga atiri tahuria biashara Nairobi, no twende kuria giko kiahanikiire kia maundu maria mahanikite gigekirwo kuo kana maandamano magekirwo kuu, tukehererio thina thiini wa mucii wa Nairobi tondu nikuo tuonaga uboco witu wa muthenya. Ciana citu ni iraria thina, ahuria biashara ni mararia thina, aciari tu ni mararia thina, na andu aria angi othe mari thiini wa mucii wa Nairobi ni mararia thina riria kwagera maandamano. Ni maandamano matari na umirira mega, maandamano matari na wagiriru. Tugakihoya tukauga atiri thirikari itu ni itikire kuheana ugitiri uria wagiriire. Akenya amwe makiria aria mendete rurenda rwa ukinyaniria rwa TikTok riu manana gitumi gia gukungwira utha mbunge kuiguithanaria kurunga rurenda ruru handu ha kuruhinga kaimana guku bururi-ini toria mukenya umwe arahoete mbunge akiuga ruhonge kana rurenda ruru ni ruracangira hari uregenyuku wa mitugo. Willy Kimani wa Mugai ena riboti ino na njira ndaya. Tapu tapu, Tomoiho waria Rosi, kana Muruthi, kana Universe, ona kana kiheo giothe, ni rwario ahuthiria TikTok mekurumenya wega. Riendekithia ria kuhinga na kunina rurenda rwa TikTok riatengamanirio mbunge-ini o hakuhi miaka 3 mihituku, ni mukenya umwe akiuga rurenda ruru ni rurahurutira mwaki wa urathoni uria urotwo ni nginyagia ciana rugakina mikururo ya unduire na rugathingithia na kuiga witikio wa ahuthiri kabiru-ini. No thutha wa kungania mawoni na ambunge kumicirira kuhitukitio TikTok de kuninwo no ni kurungwo niguo kugitira ahuthiri ayo. Mamwe mamendekithia makurunga rurenda ruru ni gutigirira ahuthiri aria mamiyukitie ta ithukumo ni marihwo wega na video cia winyagio hatari mihinga mingi gukirikana makoretwo makirihwo mang'otore ona thengia wa kwiheana kwao kunene rurenda-ini ruru. Kwa muhiano mwaka muhituku TikTok yathukumire Akenya ciringi milioni 47 kumana na iheo irio na kimwe kingikinye ciringi 45,000 kana kwendia kambuni itiganite unyitaniri-ini na andu kiumbe na gukiringithanio na mabũrũri ma Ruraya gukerikana riri no itata iria-ini. Habari yako. Riendekithia ringi ni gutigirira miaka ya aria maraingira rurenda-ini ruru ni yathurimwo na kinyi niguo kugitira mwiciririo wa ciana ndukonjio ni maria cirerorera aciari mabucia. Hand. Hair. Kwa muhiano mwaka muhituku ahuthiri matanyiheire milioni 22 ni meheririo TikTok na akaunti cia wigithario kaimana igicukirwo gukorwo iri cia ciana itakinyitie miaka 13 thi yothe na ingi milioni 118 igithario ikirikana ni cia ciiruru cia andu. Na kuona kuri na andu aregenyuku maramihuthira gutambia mihuhu na gucogera ngui makiria makihuthira umenyo wa kiriu wa AI ni maruteirwo mukana na ahuthiri AI makorio kwandikaga mikwa yao tiama no ithondeketwo na AI niguo ndikahitithie ahuthiri angi.
Kwa muhiano mweri-ini wa mugwanja nginyagia wa kenda mwaka muhituku video itanyihiire 580 cia Kenya ni ciatharirio rurenda-ini ruru ikirikana ni ciahitithagia ahuthiri angi. Oho ahuthiri angi matanyihiire 90 a Kenya ni marugamiirio memerekio wao wa njira ya imwe kwa imwe makirikana kwagarara mawatho na mikana ya TikTok o mwaka ucio wa 2025. Oho no kwendekithitio maundu ma Kenya kiumbe maria mareyandikithia namo magitirwo na kurehwo andu marithurimaga video cia Kenya handu ha macini gukirikana andu ni maritaukagirwo ni video iria ithondeketwo na thiomi cia Kenya etania na muthuri waku wathi hari ari akora urwekora hau na ugwo video ici ni iritambagio makiria kuona macini tikoretwo igitaukwo na ugwo kugiria unyagia wacio. Ninya bako ya thimu yako aya utahoete ndio na muthuri ndigaithagia kiroko. TikTok yabirie kweyenjera bururi-ini hindi ya king'uki gia COVID-19 na hindi ya mirurungano ya yuthi ngumo yayo gitambata mwaki wa githaka na TikTok iria yoyo ya yuthi igituika ni ya huthiri othe akuru na nini. Kenya matanyihiire milioni 18.4 aria makinyitie miaka 18 niyo marikete iria-ini riri o mundu agitubira mwena uria angihota gwikeneria guthoma maundu ngurani kwirораgira mohoro guthukuma ona mwegwetha ngumoro kuo. Rurenda ruru rukihimbirio nginyagia ni nyumba cia mohoro na mamilioni ma arumiriri guciyukia na njira nene ateti makauga matingitigwo na thutha mutharano-ini wa arumiriri a rurenda ruru. People who are corrupt, people who are incompetent. Ona ciama na moriro no cionekete rurenda-ini ruru Kenya magioka hamwe gubanga maundu manene na kuhothithania atongoria magituo eroreri ende mategukuruhanio mibango-ini ino. Ahuthiri makirutirwo mukana wa gwikara me maitho mateguthiururwo ni maria marahanika rurenda-ini ruru gukirikana kuri na waru buthu ituwaga rurenda ruru Sodomu na Gomora mathaini ma utuku mutumanu. Let me not catch you on the long side of the school. Kwa ihinda riri ni kurunga no ti kunina no kunino gwa TikTok kurio meciria-ini maingi o hamwe na mathirikari kungikinya mauru ni mekurituha kuri mawega. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Winnie Kimani wa Mugai. Gimono Winnie ni riboti ona mutambo wa TikTok bugene yugite gutiri kundu urathie. Kogena kuo munini wa munene wa borithi Eliud Lagat ni ahenete mukana kuri atwarithia a nduthi na kumera metheme na matugo miregenyuku riria me barabara-ini iria rimwe racungiriria wanangi wa ngari cia ukui wa moige. Arugamiria kabuni cia ukui wa moige ni marugamitie mugomo wao makiuga ni mehariri kurutithania wira na maabitha a borithi toria Geshimo Joseph aratararia. Thutha wa giikaro na arugamiria ruhonge rwa ukui wa moige munini wa munene wa borithi Eliud Lagat augite ni makinyaneirio ria mekurutithania wira na honge cia ukui kuiga thayu. The most issues that we've discussed is the lawlessness that have occurred, especially in areas being operated by matatu people. We've had incidents where matatus have been torched. Kuringana na Lagat uyu ni mutugo ukoretwo ugicokera akiuga sekta ici ciothe cia ukui no nginyanagia cirutithanie wira hamwe. Indeed, people who perpetuate this kind of crime are not the border per se, but these are criminals within that industry. We have assured our colleagues or our friends from the matatu industry that the police are not going to condone this kind of crime. Ihinda-ini riu arugamiria kambuni cia ukui wa moige ni marugamitie mugomo uria marabangite muthe wa mwambiririo magitetia kwagagio ni atwarithia boda kuria maugite riu ni mekurutithania wira na maabitha a borithi. We had said that we had given 14 days without getting a solution. We will continue having a strike every Monday, and by today I think we've discussed and we've agreed, and we are calling off the strike. We're not going to have any strike again. We are businessmen. Wherever we have a strike, we know that our business suffers a lot. The DIG have pledged to offer us the necessary security, the necessary support, and he have given the directive that anybody think that he can vandalize or torture any vehicle or any property, we are coming for you.
na wale maragagio ni anake hindi ya mishemanio ya muingi kana ya kiuteti ni moretio kwandikithia riboti na maafitha a borithi na niguo thuthuria wambikwo kung'ethanira na ikundi cigananie. Anybody who have had or who experienced that kind of a problem, this is a two-way engagement where the other side of a persons that got affected should be able to make a complaint of an official enter an OB so that we can have investigators follow through those incidents. Handu-ini ha Inooro TV jetagwo Gicimo Joseph. Ogera kwa shira wa urugamiriri wa kambuni ya Direct Line Assurance ni utumulite dereti hiyo igoti-ini ire murugamiriri wa kambuni ya Royal Credit Dagitari SK Macharia atarire igoti mathina maria akoretwo kigerera arita mwanjiriria wa kambuni ino mucirithania Francis Gikonyo akiuga shira uyu urabatara gwetherwo kihonia na ihenya toria kwahotekeka. Hinde ya shira uyu Dagitari SK Macharia erete igoti ati ngucanio utongoria wa kambuni ya Direct Line Assurance iria koretwo kuo ni uthogete maundu make mabata akiuria ruhonge rwa kuramata insurance IRA na ofisi ya munene wa watho kuingirira na gutuithania ngucanio ya utongoria na ya ene kambuni. Itwa-ini riake mucirithania Francis Gikonyo oritie miahu neri gwetha kihonia kia na ihenya amuthina munene uri ugumeire cira uyu ni urugamiriri wayo. Direct Line is an insurance company, it's a regulated institution. Yes. The court should be able to ask the regulator to come to face the court and the Attorney General, who is the custodian of all shareholding companies in this country, in a document called CR12. And they say in front of the court who is the legal shareholder of Direct Line. He understands. Sasa tukubaliane njia ya kulisolve hiyo swali anauliza. Hiyo swali anauliza ndio tunataka kujibu. And you know that question cannot be answered in these proceedings. Do we agree? Yes, my lord. That question cannot be answered here. We are restraining ourselves from responding. If it cannot be answered here, then why are we wasting time in these proceedings? Rather than spending quality time in the proceedings. That's for you councils now. That we may tuonane siku hii nyingine tuweke. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda. Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine, tũkamahe title deed, aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ugie na ubashiriri munene muno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Ende mutukanire niki kiuru nawe niki gutuma wagita muru wa nyukwa jata ni ati angiguteithia naguo jata no ni rugurute haha gutware mukawa nemo ni kuriha irio iria waria Ateru hau niho tukinyanete we no hote gutara mundu uhoro wa kihiko na mutumia aku ni agutigire. Niki wahora na thimu ya pura niko kagukwira no mbere ndayari thogora British Fahari Homes kuria Juja family ino athire kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu eni na niguo yaumire na ihenya tondu na twarikia kuri hari ndianinire ona wiki cigana ona Sikaro dekorete gukora Fahari Homes mena brought Juja farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 111
1 oka officine Eastern Bypass igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveri Metakonyo Wanuna ndaikarira gitita giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku ndone dereva ya mugiri mwana ngakigongongithia wona ngisuha tutinoka gusuha nio muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko kinyagia kindu gigwito hari uguo gacombere gakurehera mugithi proper nio muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko tugagutwara nginya gacombere ka mwago nie Joy wa Macharia na nie DJ Mark George Msafiri nani mwingine wewe na Friday no nyende okinyia ndomererie no kuri andu angitawe ati andu angikararia thendo ngigikararia mwende sheto kurehere ati andu aya matirora galiwa ndugia kunyete monie tigecemanie netogie kariko wawa ndigwitaga itocokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro augĩte Akenya matigwĩtĩkĩria mũbango wa thirikari wa kũrĩhia ũhũthĩri wa barabara itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ makĩria iria ciakirwo nĩ mapresident a hau kabere. Nyoro ateterithĩtie atĩ Akenya nĩ mararĩha magoti ma kũigana ma kũrũgamĩrĩra waki wa barabara. Erĩte President William Ruto angĩkorwo nĩ arenda Akenya marĩhe ũhũthĩri wa barabara no amakĩrie barabara ingĩ njerũ no atigane nĩ iria ciakirwo atanatuĩka president. Mwangi wa Maina no ina riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Rĩrĩ thirikari ĩrarĩra mũbango wa kũrĩhia Akenya ũhũthĩri wa barabara itiganĩte. Mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro oigĩte gũtirĩ hĩndĩ Akenya marĩtĩkĩra gũkuithio mũrigo ũyũ. O rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere kũhũthĩra ũru magoti marĩa maronganio. When I talk about roads, it's not about politics, it's about the economy. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa 34 gĩa kwarĩrĩria ũkũria na ũtonga wa bũrũri, Nyoro oigĩte thirikari no yakire barabara njerũ ĩndĩ ndĩkageria kũhutia iria ciakirwo nĩ mapresident ana hau kabere. Ile ilijengwa na Kibaki, ile ilijengwa na Kenyatta na Moi na Kibaki na Uhuru, hiyo yote hatutalipa. Kama unataka kulipisha, wewe lipisha ile unataka kujenga. Thika Road ikijengwa, kama inawekwa expressway, kama ni ya gorofa ama ni underground, sawa. Lakini ilijengwa na President Mwai Kibaki, msirete hiyo cleverness ya kutaka kutoro hiyo barabara kwa sababu hiyo hatutalipa. Nyoro oigĩte Akenya nĩ makũranĩte mũtugo wa thirikari ya President William Ruto ya kubĩkagĩra Akenya kĩihu mĩbango-inĩ ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ya kũguna mũingĩ. Every time you see a good announcement from this government, and you know that as Kenyans, there is always a rider. We are expanding Rironi Mau Summit. Tuna clap. After clapping you are told, lakini kuna kitu kidogo itafanyika. You'll be paying to use. Hamwe na barabara iria thirikari ĩtanyĩte kũrĩhagia nĩ barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Thika, Southern Bypass, na barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru nginya Mau Summit. Rironi Mau Summit is a corridor road. It's going to another country and another and another. So you come and realize only the part of Kenya is being told. As it is now as we talk, is only the part of Kenya. What are we telling investors really? We're just telling investors, look for alternatives. We are a premium economy. A premium economy growing at 4.9%. We are a premium economy. You look for, if you don't want to pay toll, get elsewhere. My friends, we have not reached there as an economy. We need everyone. We need all this capital to flow in. Mũmbunge ũyũ wa Kĩharũ arauga kũrĩhia Akenya ũhũthĩri wa barabara no ta kũrĩhia mũkombori marĩhi ma gũkoma nyũmba ĩrĩa arĩkĩtie kũrĩhĩra o mũico wa mweri. By the time you are fueling your vehicle, the money for government reaches inafikia government before ya yule anakuzia mafuta. So you are already paying rent.
That is not sensible. That's what I've been saying. Barabara ingĩ thirikari irabanga kũrĩhia nĩ ĩrĩa ya kuma Keno ĩtuĩkanĩirie Sagana gũthiĩ Marwa, bypass ya Dongo Kundu, hamwe na barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombasa. O kuma hĩndĩ ya ũtongoria wa President Mwai wa Kibaki, a Kenya makoretwo magĩkenera barabara ĩno ya kuma Nairobi gũthiĩ Thika gũtarĩ marĩhi. Ĩndĩ thirikari ya President William Ruto irabanga kwambia kũrĩhia a Kenya kũhũthĩra barabara ĩno hamwe na barabara ingĩ kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Atongoria matiganĩte magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro moigĩte gũtirĩ hĩndĩ a Kenya marĩrĩha kũhũthĩra barabara iria ciakirwo tene, na thirikari yenda kũrĩhia a Kenya kũhũthĩra barabara yake barabara njerũ. Ngiribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Etocokeria tugutwara iharo-inĩ gũkũ na kũrigi inene ya bũrũri ya Kenya Premier League ĩraingĩra raundi ya 21 wikendi ĩno, narĩo rĩtwa rĩa mũthaki wa gatagatĩ-inĩ kĩrabu-inĩ kĩa Murang'a Seal nĩwe Joe Waithira rĩgĩthiĩ na mbere na kũhũnja ta mwaki wa rũriĩ. Waithira ũrĩa nowe captain wa Seal gũkinya rĩu abungĩte bao 13 ica ikuhĩ arĩ wikendi hĩtũku, ta ũrĩa mũgũre wa Karoiro aratarĩria. Joe Waithira akenanio King Joe arambĩrĩria na gũcokia ngatho kũrĩ nyene nĩ kũmũhotithia gũkinyĩria gĩkĩro kĩrĩa arĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndacokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũhotithia gũbunga bao 13 tondũ aikoti Ngai ndiũĩ no ũngĩhota kũhotithia na the effort ĩrĩa hotete gwĩkĩra mazoezi-inĩ marĩa coach aratũhengera na tondũ tũrĩa tũnini coach aranyongerera thĩinĩ wa mazoezi nĩ ũndũ wa gũbunga. Waithira no ũrĩa ũtuĩkanĩtie irabu-inĩ ngũrani rigi-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ akiuga gũthakĩra Murang'a Seal nĩho njata yake yũkĩte gũcangararĩra, akuona gĩkĩ nĩkĩo kĩmera kĩrĩa ekĩte wega makĩria, wikendi thiru agĩteithĩrĩria Seal kwanũra Sofapaka na bao 3-2 kĩharo-inĩ gĩa Vipa. Ĩno nĩyo timu ĩrĩa ĩhotithĩtie kana timu ĩrĩa mũrango ũhotete kũhingũka ũrĩa wa mũrango wakwa kũbunga mabao, because timu ĩrĩa ngoretwo ndiendakorwo na opportunity teno na chance ta ici cia gũbunga bao gũbungĩte season ĩno. Hihi nĩ maũndũ maigana ũthomete rigi-inĩ ĩno ya Kenya Premier League gũkinyĩria rĩu? Ĩno nĩguo mwaka ũrĩa hotete gũbunga bao more than 10 goals, na ndĩrahoya mũno Ngai ahotithie gũkinya hau tondũ ndiĩ ndĩrakinya bado, na Ngai mbere nĩ mene gũkinya. Atwĩre ciĩgiĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ mami wanyu ũthaki-inĩ waku Joe. Ndigua ndĩ mũndũ mũkenu kuona mathi okĩte kĩharo tondũ ti hĩndĩ ambirie tene na ndĩ mwana ngĩambia gũthaka mũbira ngĩambia harĩa kĩharo, nĩokaga kĩharo akanyona kandehera karaji ngarĩa ngacoka kĩharo, after hau agathiĩ akahũra na akanjĩra thome, agĩũka haro gakona kĩndũ kĩrĩa ahandire kuma tene ngĩthaka mũbira, na agĩũka no nginya ndĩrutanĩrie tondũ yo nĩ motivation ĩngĩ na nĩ kaũndũ karĩa kũmwona nĩ kaũndũ karanyingĩra gakona no nginya ngoro gĩtũmi gĩake gũka na gĩtũmi gĩake gĩa gũkena. Rĩu itanya rĩa King Joe kĩmera gĩkĩ thengia ũkua ngerenwa ya Golden Boot aratanya gũteithĩrĩria Murang'a Seal akũiyũkia gĩkombe kĩa rigi kana kĩa mbĩtĩka cia FKF Cup. Ngai atũhotithia na atũhengere hinya ũcio rĩrĩa hena gĩkombe tũgũkua nĩ ũndũ wa targets iria twĩnacio na ambitions iria twĩnacio as a team. Mtu kama Joe kuna vile bado amecheza game mingi na lazima tu manage hiyo game nini yake ya kuplay, because akiburn out pia itakuwa pressure for us, but the good thing is kuna mastriker wa yangu wanakam, kina Memuse, kina Kipa amekuwa out, kina Masha wana kuja very well, so for me I'm positive. Jumamothi ĩno Murang'a Seal ikanyita ugeni Bandari FC ya Gĩcũa-inĩ. Waithira arĩ na itanya rĩa gũkanongerera bao kĩondo-inĩ gĩake. Seal kahinda-inĩ gaka marĩ na 4 mũrũgamo-inĩ wa metha na pointi 33, 10 thutha wa atongoria a rigi ĩno Gor Mahia. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inooro TV, njĩtagwo Mũgũre wa Karuiro. Riboti ya Mũgũre kuma iharo-inĩ o tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ mangĩ kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 3 thĩinĩ wa mohoro mataũkĩrwo tũcemanie ithaa rĩu tũgũkorwo hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na thiomi rũtaũri na njĩra ciĩko, na niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki
tucamanicie handa thaa 3.